Nĩ matigari ma indo cia arutwo thutha wa ũrũrũ wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba yao ya toro, mũtino ũrĩa ũtigĩte arutwo makĩria 50 matarĩ na gwa gũkoma. Mageria ma arutwo o ũndũ ũmwe na arutani ma kũhoria mwaki ũyũ nĩmo marahorohirie hathara ĩno, no ĩndĩ mũrutwo mwena ũrĩa ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩno ya toro araremwo gwĩthara na arakwĩra nyũmba-inĩ ĩno, gũkũ angĩ makĩguthũkio thibitarĩ. Mwaki nĩ ũmĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya gũkoma ya airĩtu, na mwaki ũcio ũracina cubicle 2, na hĩndĩ ya mwaki ũcio ũrakanire, aruti a wĩra Bahati PCA Secondary School nĩ marekire na ihenya, marahũthĩra fire extinguishers, marahoria mwaki ũcio na mwaki ũcio ũrahora. No thĩinĩ wa ndomu ĩyo kũrĩ na mũirĩtu arĩ kuo ũmwe, na mũirĩtu ũcio ndanahĩa, no nĩ ũndũ wa mwaki na ndogo aragĩa na ihinda rĩa gũsuffocate na ikinywo thibitarĩ aratuĩka nĩ apacire. Kũringana na John Ololtuwa na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ, na oho kuga mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũyũ no ĩgũthiĩ na mbere. We have actually arrived at a decision after talking to the parents and all the other leaders that we do not close the school because the school is still able to provide for those students that are affected. They will not miss where to sleep. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie namba nene ya aciari gwĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ, rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Kimani Ngũnjiri eranĩire mũigana wa ciringi milioni 2 kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa CDF harĩ waki mwerũ wa nyũmba ĩno ya toro. Jumatatu, Minister of Work, Minister of Education na bodi itũ ithuothe na bodi ya CDF moke marore gwĩkwo assessment nĩgetha tumenye exactly nĩkĩ gĩkwendekana. No already ndacommit milioni 2 cia CDF nigetha ihote guteithĩrĩria aciari haraka mũno nigetha ciana icoke cukuru. Gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, na ũthuthuria nĩguo ũgũkorwo ũkĩonania kana ũrarĩ mũtino na kana nĩ mũndũ ũracinire nyũmba ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.